Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũnyitĩte thing'a, atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahinyĩrĩirio gũthikĩrĩria mũingĩ harĩ mathĩna marĩa mamagũmĩire. Akĩaria thutha wa igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Karithathi-inĩ Gĩcũũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri augĩte arĩmi thikimu-inĩ ya Mwea makoretwo magĩkaya kumana kwa kũgũrwo mũcere na atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ matiraria. Thaa iria mũrĩmi aroka kũrĩra akiugaga mũcere nĩ ũgwĩte mbei, nĩguo mararũgama makuga nĩ ũgwĩte mbei. Ũrĩa maruga barabara cia mũcere nĩ thũku, mararũgama makuga nĩ thũku. Akuga marumbo nĩ mokire mathũkia mũcere, arĩmi makuga ũguo. Kũu nĩku kwarĩrĩria mũcere, kũu nĩku kwarĩrĩria Mwea. Mũndũ nĩ oke agĩtwĩraga mwarĩ na marumbo, ngĩkona marumbo makĩthira. Ndambĩri augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ o mũtongoria arũgama arauga umĩte Mwea no matitaũkĩtwo nĩ mathĩna ma gĩcigo gĩkĩ na kũrehe kĩhonia. Na tũmenye wega tũkĩthiĩ andũ-inĩ tũkũrane andũ aya. Mũndũ ndagĩoka gũtwĩra atĩ anga nĩ Kasongo twĩ gavana wa Kirinyaga. This is the responsibility and arĩa twathurire na nĩmo matararuta wĩra wao. Gavana na andũ ake na arĩa tũthurĩte itĩ-inĩ ciothe elective na arĩa marabetwo wĩra nĩ president. Gũtirĩ kaũndũ mangĩtuonia marokire nako. Mĩaka ĩyo marathire wĩra wao ũrarĩ wa kũrĩa mbeca. Na hĩndĩ ya siasa yakinya they make the loudest noise. Ndambĩri augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ mũtũrĩre nĩ ũritũhĩire Akenya kumana kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Na andũ a maguta ma tawa acio nĩ arĩa twĩtaga watu wa mkokoteni, watu wa kuuza mboga, watu wa soko, watu wa kusukuma wheelbarrow. Maguta mao matinavutio ma tawa. Ndĩngĩũria mũnene wa bũrũri a intervene nĩgetha andũ acio mavutio kũrĩa marĩ. Touching the weak and the poor and the vulnerable, it is touching the heart of God. Ihinda-inĩ rĩu ndeto ĩgiĩ ũhũthĩri wa nyanake mĩcemanio-inĩ na makanitha-inĩ ĩgĩkũmithio na njĩra nene. Nĩ magetua karuru makathi magaceria imwana anake na airĩtu makamahe mbia makamagũrĩra bangi na njovi makerwo thiĩ imũgĩrĩrie mũndũ ũrĩa. Thinking that is politics. Ĩyo tĩo siasa no koroneka ũrimũ waku barĩa ũkinyĩte. Koroneka waganu waku barĩa ũkinyĩte. Koroneka wendo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩthurwo anywhere within a civilized society. Na ndĩrauga ndakondemna na ndauga mĩtugo ta ĩyo Kirinyaga tũtikũmĩenda. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.